Thutha wa gikuo kia uria wari muikari giti na mwaria wa ruri rwa Gikuyu kaunti-ini ya Uasin Gishu Kamunu wa Kabari riu ndugamano ni tumukite gatagati ka miahu iri ndundu-ini ino kumana no kuyukia utongoria wa ndundu ino. Mweri umwe muhituku niguo mwahu umwe wa murire George Nyanjui ari muikari giti wa ndundu ino undu uria urehete wari mwari tutire twacocana tungiona handu he na mucoco ona hindi yo ndirari munyinyi wa Muthee Kabari ni guthondeka turaikaraga thi tukaria mukiui handu haria thuri atitangagwo mai tugathondeka. Umuthi naguo mwahungi ni wamurire muthuri Tigatonyo wa Kimani gukorwo ari muikari giti wa ndundu ino. Mwaho uyu ugite ati gikundi kia mbere matiarumeire makinya maria magiriire kuona ati mutongoria angikuo ari wathani-ini munini wake niwe wagire kuyukia utongoria wa ndundu ino. Uasin Gishu tutiri ageni na korwo twari ageni tungiathire 92 tondu twari o guku ona 97 ire ari hiu muno twari o guku na tuturaga guku na tutikaraga tukiheo riera ni mundu 207 ni twari na thina muingi muno no tutigana kuma guku koguo turamwira atiriri andu acio marauga ni kuri anga matige na nganja na twihande wega tondu gutire mundu wikareire kindu kia mundu no uria wikareire kindu kia mundu ri ni atwarwo igoti-ini agetio. Ona kuria uguo athathauria maundu ma uteti marauga kuhotekeka ndundu ino igayukanitio ni mirugamo ya kiuteti thutha wa mwaho wa muthuri ti George Nyanjui kuonekana igongona-ini ria kiama kia UDA mwena wa Eldoret kiumia kihituku. No athuri aya ni mareganite na ndeto ino makiuga ati muoroto wao ni kurehe hamwe nduriri iria cikara kaunti-ini ya Uasin Gishu na kuhunjia thayu indi ti maundu ma uteti. Ithuĩ twi muthamaki umwe netagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na kuria riuga tuthie nikuo tuguthie na tutietereire auga ni tuonete tondu riri wa maitho ni rukiri rwa mwandiko ngithe ndonanitie tukumurumirira na nikio twamuhe muthuri guku Uasin Gishu nigetha hindi ire kwenda tukinyirwo ni ndeto ciake ageta muthuri ucio magaikara thi akatumana na nigetha tugakinyirwo muthuri ucio we na kanjo yake nio maraikaraga thi magatara ruriri kuria magiriire guthie maundu megie siasa. Riu kiria gietereirwo ni kuona kana mwaho wa George Nyanjui ni ugukorwo ukiregana na itua riri na akorwo athuri a matigukorwo makiiguithania mahota kugayukania muingi amu ita ritari ndundu rihuragwo na njugume memwe. Wira uyu ndaheo ni ndawamukira na ni ngugeria gutwarithia hatari bitina hatari ki nigetha tunyitithanie andu aitu na nduriri iria ingi tukoragwo twina cio. Handu-ini ha Kameme TV Njitagwo Wainaina wa Kiarie.